Mwathani arogocwo nĩ ndamũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndacokere Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmuona ona arĩa mũingĩra nĩgetha mũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngĩĩrwo mwĩka wega na rwamũrathima nĩ twetĩkia atĩ Ngai nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ ona tũkĩthikĩrĩria kiugo gĩake ona tũkĩruta maũndũ na matũkũruta. Reke twambe tũcokie ngatho nĩ tondũ wa rĩera rĩega ona thayũ ona gũkorwo twĩ ho. Ngai wa ũtugi nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũriĩra na tha ciaku na maitho maku marĩ tha. Tũgathiũrũrũka ona tũgacangacanga matũũra maya tũkoragwo tũgĩcangacanga, na Mwathani ũgatũriĩra na ũgatũmenyerera. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũthũkĩtie, ona irio Mwathani tũhũthagĩra, ona indo iria tũrĩaga kana tũkanyua, gũtirĩ kĩndũ gĩtũthũkĩtie, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũthiaga na mbere na gũtũhonia o mũthenya o mũthenya. Ona tũtiũriganĩtie nao Mwathani nĩ ũmagirĩtie matũtharĩkĩre kana matũũkĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ ona wa bũrũri ũyũ Mwathani tũraikara, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrangĩrĩire, na Mwathani tũkaririkana he kũndũ kũngĩ andũ ona metoro marathiĩ magatharĩkĩrwo ona matarĩ na mehia, ona gũtarĩ ũndũ mũũru mekĩte, no ithuĩ Mwathani nĩ tũiguĩrĩire tha ũgatũgitĩra. Tũgacokia ngatho na tũkaririkana andũ acio Mwathani makoretwo nĩ maũndũ ta macio, na angĩ magakorwo nĩ ng'aragu, na angĩ magakorwo nĩ kĩguũ, na angĩ mĩaki, ona angĩ maũndũ mangĩ mooru. Nĩ tũkahoya Mwathani atĩ onao nĩ ũkũmaririkana ũguo tũririkanĩte. Tũkĩambĩrĩria Mwathani ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ũngĩtuĩka Mwathani wa kwambarara hĩndĩ ĩrĩa tũrakũgoca, ona maũndũ marĩa twĩka reke tũgĩtongorio nĩwe. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya ona tũcokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kĩroho namba 31, Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ. Bwana asifiwe. Na nĩ tũkũina na tũine tũkenete. Mũndũ ũkũhota kũhũra manyanga maya no ahũre. Bwana asifiwe. Haya, tũtatiuna. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrungu athikĩrĩria, ũthĩnjĩri ũrĩ matũkĩrĩrie, ũtugi wa thakame na maĩ, nĩwe kwĩhoka ngoro yakwa ndũgatigie.
Ibrahimu na ngai wotigu tukwina rwimbo namba 47 nyimbo cia tumu ngai haha ni kwenda guturathima ithuothe na nikio tukite tondu haria andu a ngai macemania ota matuko ma tene ngai ni atoranaga hamwe nao. Bwana asifiwe. Riu koguo ona twi haha ona ngotho tureika tutire ingi the fact ati ni tucemanirie ni tondu wa ritwa riake twiraga ati haria hothe tugacemania ni tondu wake ni akorwo hamwe na ithui na ni arenda guturathima na gukurathima ni kuga atia ni gucemania ubataro ma andu ake o haria mundu ari tondu ni ngai munene na ni ngai mutui. Ngai haha na ni kwenda guturathima ithuothe andu aitu ni kio kia ngai kihinya na ikoragwo igikirwo o muthenya. Karibu pastor. Hallelujah. Mwathani Jesu aheo goci ni tugucokia ngatho ni undu wa mwathani ona ni undu wa gutukinyiria haha umuthi ukoragwo uri kana umuthi ni muthenya wa ihinda ria gucokia ngatho na kwira ngai ni wega. Mweri wothe ni tuwi uguo ni mweri wa gucokia ngatho na koguo mundu wothe ni turacokeria ngai ngatho ni mawega make. Ngai atuteithie kuririkanaga ni undu kiriganiro ni ugwati. Ndikaga ni wanona mundu wanahe kindu agacoka akariganirwo ndangĩririkana ni uramuhete ukimwira ndukumuhe umuthi ni mugwiko wiragwo ati ataraga maimo ndataharaga maheo. Koguo ngai atuteithie tutigatuike mugikuyu tutarage tukaona maundu maria mothe ngai atwikite mawega make maria mothe ekite ona gutwarana na ithui ona gutuhe muoyo muthenya wa umuthi. Kiu ni kiama na ni undu wa gucokeria ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Turathi na mbere na ndumiriri iria twathomaga hindi wengi na ni twatigiriire tukiaria uhoro wa Daudi na tukiuga Daudi ona amenyete ari muitiririo maguta ni ngai. Daudi ni athire na mbere na kwinyihia na kuruta wira uria arutire na Daudi akiaga mwitio na nginya tukithoma kiugo ati mundu uria witiaga ni ukigu akoragwo naguo. Na riu koguo Daudi agithi na mbere agikaga maundu maria abataire gwika. Ona ni mukuririkana hindi ria Daudi athire mbara-ini kurora ariu a nyina na kumatwarira irio. Athie agikora niguo akorire mundu gwitwo
Goliatho atũrĩte aikarĩte matukũ 40 ũcio warĩ wa matukũ 40 rĩrĩa aikarĩte agĩthumbũraga andũ a Ngai ona agoka akamanyũrũria na akamanyarara na akamera angĩkorwo nĩ inyuĩ nĩ mũkũhota kũnjũraga mũngĩnjũraga nĩ tũgũtuĩka thũ cianyu. Athiĩte agakorwo mamuona kiugo kĩa Ngai kiugaga mamuonaga makora nĩ ũndũ Goliatho arĩ mũndũ mũnene na arĩ mũndũ wa haro na nĩ mamuothe gũtirĩ wati augaga nengerai mũndũ tũngĩrũa nake. Na mahinda marĩa Daudi akinyire hau ona atũrĩte hithĩte na gũtarĩ mũndũ erĩte ũhoro wa ũrĩa ekaga werũ-inĩ kana naitĩrĩirio maguta nĩ Ngai. Na agĩkinya handũ agĩthiĩ akĩũria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩũraga Goliatho. Na ariũ a nyina makĩmũria rĩu we nawe rĩ nĩ tũĩ mwĩtĩo waku watiga tũbũri tũrĩa tũnini twa thoguo na ũguo rĩ omonaga mũndũ mwĩtĩi no mũndũ ũgwĩtwo Daudi ona rĩrĩa athurirwo na agĩitĩrĩrio maguta na agĩkora nginya mũnabii wa Ngai etereire hau tondũ nĩ Ngai we wauga etererwo ndaigana gwĩtĩĩa no kwĩnyihia nyihirie amorire rĩu rĩ nĩ atĩa ndeka. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi ndarĩ na kwĩyonania na Daudi rĩrĩa atwaririo nginya agĩkinya he mũthamaki arora kahĩ gaka akarigwo rĩu ũyũ rĩ aroiga nĩ ekũrũa naũ nĩ arona no aroiga nĩ ekũrũa nake. No Daudi nĩ arĩ na gwĩtĩkĩrĩka kwĩ Ngai. Andũ no makorwo matamũĩ andũ no makorwo matamũmenyaga no nĩ amenyaga we nĩ etĩkĩrĩkĩte kũrĩ ũrĩa mũmbi wa thĩ na igũrũ. Na rĩu ona hau no hwarĩirie mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩmwĩra rĩrĩa ngoragwo ngĩrĩithia rĩ rĩmwe nĩ ndoragire nduba tio kĩrĩa mbĩa nĩyo ĩni nĩ ndoragire nduba na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩũka kũrĩa tũgondu twa baba ngĩtunyũkithia mũrũthi magego-inĩ ma mĩrũthi ngĩtunyũkithia ng'ondu. Kwoguo rĩ hau nĩho Daudi arĩirie ũhoro wa maũndũ marĩa mothe aneka na nĩguo nguga atĩ korwo nĩ ta ithuĩ nama ona tiga kũũraga nduba tiga kũũraga mũrũthi ũmũthĩ ũngĩhota kũũraga ona nyoka ũhoro ũcio wothe ũgũkorwo ũkĩmenyeka nĩ andũ othe tondũ ũguo nĩguo mũndũ ambĩtwo. No Daudi nĩ amenyaga ti kĩndũ gĩake ti ũndũ wake nĩ tha cia Ngai iria irĩ igũrũ rĩake nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩake. Na mahinda marĩa ona Goliatho we mwenyewe amuonire nĩ amũnyararire na akĩmũrera akĩrigwo atĩrĩrĩ amũrire niĩ kaĩ ndĩ ngui atĩ ũnjũkĩre kũrĩ niĩ na karũthanju. No ndamenyaga atĩ Daudi na nĩkĩo Daudi ndarĩ maũndũ make arehire hau oigire Ngai we roka kũrĩ niĩ na rũhiũ na itimũ rĩa mwenjerero no niĩ ndĩroka kũrĩ we na rĩtwa rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũranyarara. Daudi okire kũrĩ erire Goliatho ndĩroka kũrĩ we na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova. Na rĩrĩa twamenya atĩ maũndũ marĩa twĩkaga ũrĩa wothe kana iheo iria tũhetwo nĩ Ngai tũngĩmenya ti ũndũ wa wega witũ ona ti ũndũ wa hoti witũ no iheo icio ciothe nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ritũ. Na nĩkĩo tũtangĩhota gwĩtĩĩa nĩkĩo tũngĩnyihia nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ona nginya kĩrathimo kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ritũ. Daudi ona mahinda marĩa atungataga Saũlũ nginya akĩenda kũmũũraga na kũrĩa guothe amũteng'eragia Daudi akĩmenyaga nĩ aitĩrĩirio maguta no ndaigana kũng'eng'ana na Saũlũ ona mwaragĩria na gĩtĩo ona kũrĩa guothe angĩthiĩ amwaragĩria na gĩtĩo. Daudi ndangĩetĩkĩrire mwĩtĩo wake nĩ ũndũ nĩ amenyaga ũrĩa wothe angĩka no ahotithirio nĩ Ngai. Mwathani aroheo ũgooci. Na nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ kĩroko Daudi rĩ hĩndĩ ĩyo athire akĩũraga nduba rĩ akirire nĩkĩ na akĩrega kwĩra andũ. Hĩndĩ ĩyo athire akĩruta ng'ondu mũrũthi-inĩ wa ũcio warĩ ũhoro mũnene wa kũinũka akereithe ũrĩa gũthire na ũrĩa ekire na ũrĩa gwathiĩ. Kwoguo korwo nĩ amerite rĩ ona nĩ mangĩamũrehete aya nĩgetha akĩonwo nĩ Samueli. No Daudi nĩ amenyete kũhitha maũndũ marĩa Ngai areka nginya Ngai amonania arĩ we. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ maũndũ marĩa tũrĩkoragwo namo Ngai arotũteithia kwaga kwĩnenehia kwaga kwĩyonania nginya ihinda rĩa Ngai okĩonanie maũndũ macio. Mwathani witũ aroheo ũgooci.
Umothe nĩ tũkwambĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo o ĩthĩ ya gũthiĩ na mbere ya kuga atĩ wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Wega wa Ngai noguo mbatairio nĩguo. Ndĩna wega wa Ngai maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megwĩkĩka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo nĩrĩo tũkwambĩrĩria na gũthoma. Ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 4. Mũrango wa 4 na kamwari ka 19 na kamwari ka 20. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ no Petro na Johana makĩmacokeria makĩmera atĩrĩ, tuai arĩ inyuĩ kana akĩrĩ wega mbere ya Ngai kũmũigua inyuĩ kũrĩ kũigua Ngai. Amu ithuĩ-rĩ tũtingĩhota kwĩgirĩrĩria kwaria maũndũ marĩa tuonete ona tũkamaigua. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wega wa Ngai rĩrĩa ũrĩkoragwo ũrĩ thĩinĩ waku. Wega wa Ngai ũheaga mũndũ ũmĩrĩru ũtarĩ wa kawaida. Na ndũngĩhota gwĩka maũndũ nĩ ũndũ wa guoya. Tondũ kĩrĩa ngomendaga nakĩo nĩkuo guoyohia andũ a Ngai. Mahinda marĩa andũ kwamenyekaga atĩ Jesũ nĩ oragirwo na atũmwo nĩ maroragwo na nginya amwe already nĩ marĩ oraga ihinda rĩrĩ. No mahinda marĩa ndungata cia Ngai ciaragia moigire atĩrĩrĩ atĩ twĩrai arĩ inyuĩ kana inyuĩ no twage kũigua Ngai tũmũigue inyuĩ. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ matiramenya kana nĩ mekũragwo. Ũguo nĩ kuonania rĩrĩa wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku ona guoya ndũngĩgĩa naguo. Ta rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda ngoma rehete guoya wa mĩthemba yothe. Na andũ makĩroraga ona okorwo nĩ maũndũ mekũhanĩka Amerika ĩno. Ona akorwo nĩ andũ arĩa mũndũ akira kuga no niĩ rĩu haha ndiũĩ kũrĩa ndĩ ndirĩ kĩrĩa gĩtagio mũrũri ũyũ rĩu gwĩka atĩa. Ngai arenda atĩrĩrĩ angĩkorwo wega wa Ngai ũrĩ thĩinĩ waku-rĩ ndũgwĩtigĩra. Tondũ gũtirĩ kũndũ ngoma angĩgũtwara. Nĩ gũkorwo rĩrĩ wega wa Ngai kũrĩa angĩenda gũtware wega ũcio noguo gũgũtongoria. No rĩu ũngĩthiĩ mbere ya Ngai ũrĩa akwĩrĩte hau nĩho thĩna ũkagĩra. Na nĩkĩo kuona nĩ wega mũno kũmenya atĩ ndũreka ũndũ ona ũmwe nĩ tondũ wa kwenderio guoya nĩ ngoma. Ũgwĩka maũndũ nĩ tondũ Ngai nĩ akwĩra wĩke. Hĩndĩ ĩrĩa wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ ũgũkorwo wĩna ũhoti wa kũigua mũgambo wa Ngai na ũkamenya nĩ Ngai wauga. Na nĩ ũrĩhotaga kũerewa nĩkĩĩ kĩu Ngai akwĩra. Tũkwaragia tũkoiga atĩrĩrĩ rũcinĩ. Angĩkorwo ndũĩ rwario-rĩ kana mwario wa mũthemba mũna-rĩ, wario nĩ mũndũ wa kabira ũtaraigua ũrĩa aroiga-rĩ, nĩ ũkũigua nĩ araria no kũria nĩ gũgũteithia. Tondũ ndũnamenya nĩ atĩ oiga. Kũigua nĩ waigua mũndũ akĩaria no ndũnamenya ũrĩa oiga. Na ithuĩ Ngai arenda atĩrĩrĩ twaigua tũkamenya. Ti rĩrĩa angĩkorwo ndũraigua Ngai-rĩ kana akorwo waigua ndũramũmenya-rĩ nĩ ũrendwo ũmenye Ngai wega. Wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku nĩgetha ũkahota kũigua ũrĩa Ngai aroiga. Ti akwĩra ũikare thĩ nawe nĩguo ũrathiĩ. Kana Ngai akwĩra ũthiĩ nĩguo nawe ningĩ ũikarire thĩ. Kana Ngai akwĩra Mwathani arogocwo. Musa rĩrĩa athire akĩona kĩhinga gĩkĩhĩa. Korwo Musa athire akĩrũgama hau. Tondũ akinyaĩrĩrwo nĩ Ngai atĩa ruta iratũ. Koguo nĩ oete ikinya rĩa mbere rĩa gũthiĩ kĩhinga-inĩ. No angĩathire erorere kĩhinga gĩkĩhĩa. Erwo nĩ Ngai arute iratũ ang'etheire oro ũguo. Erwo nĩ Ngai ruta iratũ tondũ ũguo nĩguo rĩngĩ twĩkaga. Mwathani ũrakinya harĩa akwĩra ũrĩ ona iratũ magũrũ. Na harĩa ũrĩ nĩ hatheru. Na Ngai ndangĩtĩkĩra ũthahie hau. Ruta iratũ magũrũ. Ngai arotũteithia kũiguaga ũrĩa aroiga. Na twaigua tũkamenya nĩkĩĩ kĩu aratwĩra. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 6. Kĩambĩrĩria 6. Na tũgũthoma kamwari ga 6 nginya 8. Nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ
Odo ocio okimuiguithia oru ngoro nake Jehova akiuga atiri ningunina andu aya ndatumire magie kuo mathire thi gwata andu o enewe ona nyamu iria cie maguru mana na tunyamu turia tutambaga ona nyamu iria ire njoya cia riera-ini nigukorwo riu nindiririte ni undu wa guciumba Kamarika inyanya no riri Nuhu nigwetikirika etikirikire ni Jehova mwathani arogocwo mahinda maria Ngai acothiriirie na kirora undu uria ombite na makimuiguithia oru kiugo kia Ngai kiuga makimuiguithia oru ngoro nake Ngai nake mundu gwitwo Ngai nake Ngai akirira gitumi gia kumba mundu akiuga ni kunina andu aya ndombire na Ngai tondu ari murakaru ri to andu oigire kunina nginya nyamu cia githaka mwathani arokumio nyamu ya githaka ndiri undu yekite nyoni cia riera-ini gutiri undu ciekite nyamu itire weciria gutiri undu ciekite no ni tondu mundu uria watumite akomba thi igie kuo ni arakaritie Ngai akiuga kumuninaniria na indo ciothe guku guture gutari kindu uria gwatarie kuma kiambiriria no kiugo kia Ngai akiuga atiriri no riri Ngai ni aroiga no riri nikio gitagwo na githungu but maundu macio mothe ndi Jehova Ngai ni ndoiga no riri he mundu gwitwo Nuhu agitikirika ni Ngai etikirika ni Ngai akiricukwo ndekunina mundu wothe akinyita mundu gwitwo Nuhu atuike kiambiriria kiru Ngai one murakaru akiona Nuhu ni etikirikite na oru uria wothe watumite Ngai arakare kiugo kiu kia Nuhu gwitikirika gigicenjia maundu maria mothe Ngai aritie na nikio kamuhari gake ndakoiga atiriri ici nicio njiarwa cia Nuhu ari mundu muthingu na ningi ari mukinyaniru makiria marikaini ma ihinda riu riake na riri Nuhu ucio ni atuire muthingu muthirito wa Ngai mwathani arogocwo Nuhu aturite ihinda riarakaritie Ngai ni undu wa uria kwari kuhitanu Nuhu aturite murakaru muthingu ona gatagati-ini ka ruciaro ruremu kiugo ni atiriri thino ni twikite njaganu thino ni twikite ya kuremera Ngai waganu ni wingihite nginya ukaigananiria no riri no tuhote gutwika thingu mbere ya Ngai gatagati-ini ka uru uria wi thino kiugo ni kana anja ni tondu agiko Nuhu ari mundu ta ithuĩ ri na ni aturire muthingu ri ona ithuĩ no tuthinge Nuhu agitura atwaranaga na Ngai na agitura muthirito wa Ngai gatagati ka ruciaro rwari ruogomu na ruturiku gatagati ka andu mari oru no Nuhu agitoka gutwika muthirito wa Ngai uguo ni kuga atia ona ithuĩ ri uguo kuhana thino ri no tutwike muthirito wa Ngai no tutwike thirito na Ngai Nuhu ihinda ria andu ake ria marika make ari mundu muthingu na nikio na ithuĩ no tuthinge na no twitwo ni Ngai andu athingu Nuhu athurirwo ni Ngai nigetha atwike wa kugwatanira na Ngai acoke gutwika wa gwaka thabina icoke gutwika ya kuhonokia andu na nigetha ruriri na nyamu cia thi itikae kuninwo kurikana na uria Ngai oigite koguo ri Ngai ni gucaria aracaria mundu angirutithania wira nake gatagati-ini ka uru muingi gatagati ka thino itarakindiria ino iyuritwo ni uru muingi aracaria mundu unginyitanira nake na nigetha akinyanirie wira uria bangite kuruta mahinda maya ma muthia Ngai ndaracaria andu aria mena umenyo muingi Ngai ndaracaria andu aria athomu Ngai ndaracaria andu aria mena indo nyingi
Ngai ndaracaria andũ arĩa meigweta kana arĩa mathiĩte thukuru, no aracaria mũndũ ũkwĩrutĩra na ngoro yake na erirĩria kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Na erirĩria ũguo Ngai nĩ egũgũtua kĩndũ mũro wake wa wĩra ũrĩa kũrutithania wĩra naguo ihinda rĩrĩ rĩa mũico nĩgetha agocithie rĩtwa rĩake. Kiugo kĩrĩa kĩngĩ ngwenda tũthome nĩ kiugo thĩinĩ wa Mathayo. Ibuku rĩa Mathayo 13 na tũgũthoma mũhari wa 40 kuma mũhari wa 44 nginya 46. Hĩndĩ ĩyo ũgakiuga sorry, ndahitie ndĩrathoma 12. Sorry. Ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũthithũ wa indo wahithĩtwo mũgũnda, na rĩrĩa wonirwo nĩ mũndũ agĩcoka akĩũhitha handũ tondũ wa ũrĩa aũkeneire, agĩthiĩ akĩendia indo ciake ciothe, akĩgũra mũgũnda ũcio. Ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũndũ mwonjorithania wacaragia ruru njega, na ona ruru ĩmwe yarĩ goro mũno, agĩthiĩ akĩendia indo ciake ciothe akĩmĩgũra. Mwathani arogocwo. Ũthamaki wa Ngai na tha iria wega wa Ngai ũrĩa atũhete nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Na mũndũ ũyũ aratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa athire akĩona kĩndũ gĩkĩ kĩa mũthithũ warĩ wa goro, athire akĩendia indo iria ingĩ ciothe arĩ nacio nĩgetha oke egwatĩre agũre mũgũnda ũcio nĩ ũndũ wa mũthithũ ũrĩa onete. Nake mwonjorithia rĩrĩa onire ruru ĩmwe tu yarĩ ya bei ya goro, agĩthiĩ akĩendia indo iria ciothe arĩ nacio nĩgetha egwatĩre ruru ĩyo. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, wega wa Ngai mũtũrĩre waku na wakwa rĩ, nĩ wa thogora ũrĩkũ? Wĩna thogora ũrĩkũ? Wega wa Ngai rĩ, nĩkĩ ũngĩũiganania nakĩo? Na wega wa Ngai nĩkĩo ũrerwo. Wega wa Ngai ũcio ũrerwo rĩ, nĩ angĩkorwo nĩ ũkũwĩrirĩria rĩ, tondũ nĩ wa goro mũno rĩ, ndũngĩgũrĩka na kĩ kana kĩ, ũrerwo no wendirie kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũke ũhote kwĩgwatĩra wega wa Ngai. Na kwendia nĩ kuga atĩa? Maũndũ marĩa mothe tũkoragwo namo mũtũrĩre-inĩ witũ, angĩ aitũ kĩrĩa tũkoragwo nakĩo nĩ mwĩtĩo. Mwathani aroiga twendie mwĩtĩo. Andũ arĩa angĩ nao nĩ kwĩigua kana twĩna indo nyingĩ, twĩna mbeca, tũkaigua atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ matũiganĩte. Ngai aroiga twendie indo icio twĩnacio. Arĩa angĩ ona nĩ thĩna, nĩ mũndũ mamenya kwĩ mũthĩni mwĩtĩi, atĩ ona mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa akoragwo na thĩna mũingĩ we onaga atũraga endaga kũiguĩrwo tha. Ngai arenda ona thĩna ũcio kĩrĩa gĩothe kĩngĩrũgama ũrerwo wendie, na nĩgetha wĩgĩre na ruru ũrĩa Ngai arakũhe. Na nĩkĩ kĩratũma Ngai uge twendie? Na kwendia kũu rĩ, tũrendia rĩ, nĩkĩ kĩratũma? Nĩ tondũ gĩkeno kĩrĩa twĩgĩrĩire nakĩo. Mũndũ ũcio twaigua atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aiguire kana kĩrĩa onire, nĩ ũndũ wa ruru icio onire, kana nĩ ũndũ wa mũthithũ ũcio onete mũgũnda-inĩ ũcio, nĩguo watũmire akendie indo ciothe. Kũrwo twamenya wega wa Ngai bata waguo, kana gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai bata wakuo, nĩguo kĩngĩtũma tũthiĩ tũkendie indo ciothe. Angĩkorwo wega wa Ngai nĩ wa bata ũguo rĩ, na nĩ tũkwenda kwĩgwatĩra rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩendwo tũigananie nakĩo, nĩ twĩnyitĩre wega wa Ngai.
na kireki gutuma Ngai ende twendie ri Ngai ekundirikanagia uhoro wa ciugo cie thiini wa thamaki wa athamaki wa mbere 19 na mweri wa 19 nginya 21 hau na koragwo rugano rwa mundu wetwo Elija hindi ra Elija watwikire ni ekuoywo ni Ngai Elija athire agikora Elisha akirima akimuikiria gikoi giake na mahinda maria Elija oire agitengera Elisha oire agitengera kwi Elija akimwira atiriri njitikiria thie ngaugire uhoro aciari akwa njoke ngurumirire na Elija akimwania ndina uhoro riku nawe nduthie eneoi andu mendaga guthaithwo na Elisha korwo ndonete na akabatario ni kiria kiari na Elija ri ageigira ni anjariria uru ni athie ona ndari na bata wa ndimurumirire no ndagika na nuthu mundu gwetwo Elisha ni athiete akoigira aciari ake uhoro agacoka agoka agatinangia mbao iria ciarĩ cia kurima mirao yake akametinangia yothe agathenja ng'ombe iria arimaga nacio na agaciruga agacitherũkia na akahe aruti a wĩra na agakinyĩra mundu gwetwo Elija he kindu onete na Elija na kindu kiu ni kiari kia bata na kiria giatumire tondu niguo ngukiuragia atiriri kai atangiagitigire ng'ombe o ikirima agithii arumirire Elija githe ndangiagitigire mundu ungi ng'ombe kana ngiugia ati ndagutigira ng'ombe icio ni ndakuhe kana kiria aciari ake roragai andu wira ni ndathie kurumirira mwathani uguo tigwekire niki gitumi tondu angikorwo ni atigire ng'ombe icio ikirima athie kugia thina angiacokire ng'ombe-ini iria ni angiacokire oiga ni aririkana ni kwari wira arutaga ithe turona mundu gwetwo Petro mwathani arikia kwambwo ri Petro oigire ni ndacoka guthi gutega thamaki koguo wira wake uria wa tene ndariganirwo na nikio mundu gwetwo Elisha ndarenda gwika ta Petro aririkane ni kuri thamaki ategaga nake mundu gwetwo Elisha ndarenda kuririkana ni kwari mirao akoragwo nayo ni kwari na ng'ombe cia kurima akoragwo nacio ni undu ni ngoro imwe atuite na nikio na mahinda maria Elija mwiraga tigwo haha uikare haha nginye kuna akamwira hihi ndingigutiga tuguthie nawe niki tondu Elisha riu handu haha ndari na kindu ona kimwe gia gucoka kuri kio ndari na kindu ona kimwe ari nakio we nendetie ciothe indo ciothe ni aneanite ndari kindu atigitwo nakio na koguo wake wari undu uyu umwe tu wa kurumirira mundu gwitwo Elija na ithuĩ angikorwo ni tukurumirira mwathani gutire maundu twari namo tungicoka kurimo no nginya tukorwo twendetie na tukeyaura mothe ati mwathani ni nguikara haha na kiu nikio atumo mamenyete kia mbere mahinda maria Jesu amerire andu ni marire nyama ya mwiri wakwa andu makihingika na mahingika makiuga othe magithie othe 70 na eri magithie no nake 60 na magithie no Jesu akirora arutwo ake akimoria atiriri ora nyini mukwenda guthie magikimwira ithi tutingithie tondu we niwe wina muoyo riria twamenya atiriri wego wa Ngai nokio kindu kiria twinakio wego wa Ngai noguo rituma tutorie wego wa Ngai noguo ritutwara nginya tugakinya matu-ini gutire kindu tungiiganania nakio gutire kindu tungitikira koguo ri mwathani arotuteithia kumenya uguo Nuhu mahinda maria erirwo ake thabina tutire handu tuthomaga ati Nuhu ni atwarirwo thukuru agathomere mwako umuthi ugira andu make kuragia atiriri ni uthiete thukuru wina license ya gwaka ni uhitukitio ni thirikari gwaka miako tondu guo niguo guthiaga no mundu gwetwo Nuhu aimireirwo ni mwathani na akirwo atiriri tondu ni etikirikite ni Ngai mwathani arogocwo no mubango aheirwo uria Ngai arenda na riu Nuhu no nginya we mwenyewe dependence ya Nuhu yothe yari he Ngai tondu mumenye thabina ino irathondekwo ndangihitio na hanini
thabina no nginya ikorwo iri uria yagwo ni gukorwo iri ithimo ciayo ciothe no nginya ikorwo ciare ciagwo ni gukorwo iri na koguo no muhaka Nuhu angioire ithimo neke ukuringana na uria Ngai arenda no uhoro wa gwitikirika ni Ngai uhoro wa tha cia Ngai gukorwo iguru riaku uhoro wa wega wa Ngai gukorwo iguru riaku ni kuonania atiriri ugikinya kuhurira musumari ni arikuonagia hari urauhuririra ni tondu wega wa Ngai uri nawe uko ni kindu ekwenda gikwo angigarura mibango ni uri menyaga ni tondu wega wa Ngai uri iguru riaku mwathani arogocwo na nikyo gutire maundu tugeka matume turakarie Ngai instruction ile ciothe mundu gwitwo Nuhu araheo no nginya ciothe adipendi na Ngai no nginya acũthĩrĩrie mwathani nigetha mutongoragie ikinya gwa ikinya o nginya thabina ikarĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ na Nuhu gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai ũkoragwo ũkĩiguithania na Ngai ũrĩa mũraria na koguo maũndũ maya ma gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai mateithirie Nuhu kwahota maũndũ marĩa maragio nĩ andũ igũrũ rĩake ũririkane Nuhu arera andũ atĩrĩrĩ Ngai anjĩra nĩ gũkura mbura ĩtarĩ yonwo na kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩkũninwo na nĩkĩo Ngai anjĩra njake thabina andũ meciria ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ wa iguĩka nĩ ũndũ ũtoĩyo ũyũ mũthuri nĩ mũtwe athũkĩte ambĩrĩria gwaka thabina yako na gũkona gũtirĩ rũĩ aramĩtwara kũ meri ĩno araka ndũĩ na matĩoĩ nĩ thabina meri ĩno araka na nginya hatirĩ rũĩ arĩtwarithagĩria kũ ageria kumera nĩ gũkura makoiga gũtirĩ mbura teyo yanaiguĩka ona gũtirĩ mbura teyo ĩngĩũka ĩkĩre nyũmba ici twakĩte nene ĩkĩre nginya mĩtĩ ĩno yothe nĩ tũkahaica twĩhonokie Nuhu akĩnyũrũrio na Nuhu ndakire nyũmba ĩyo mĩaka 2 kana mwaka ũmwe kiuga Ngai kiuga nĩakire mĩaka 100 thabina ĩyo ũrokaga ũgaka ukaroka ugaka andu makoja tutigire muthuri ni agurukire uyu ta murorei andu mokite magikuaga magiciaragwo no araka thabina niki giki araka uyu muthuri nikio ngwathukire no Nuhu ni amenyaga ni undu wega wa Ngai no ngikuhe thayo gatagataini ka inegene ri andu mutumia wake na ndira maikara nake mutiramenya nginya mundu gwitwo ni muraririkana mundu gwitwo Ayubu mutumia wake amwĩrire we ruma Ngai ũkue tiga ũrimũ waku wa gũtinda nĩguo rwarire Ngai atararĩ wamwĩtĩkia kĩrĩa gũkũgeria tũtingĩmenya nake mũtumia wa Nuhu eraga Nuhu atĩa rĩrĩa thinya kuacemania na atumia arĩa angĩakorire atĩ haiya we kaĩ mũthuri gwagũrũkire mũthuri wa nĩ mũtwe athũkĩte akwĩraga nĩkĩ kĩu araka atĩ nĩ Ngai wamwĩrire ake thabi ake meri ya gwĩka atĩa gũkũ gũtakĩrĩ kũira ona rema na ciarwo na ng'ano iria wanathoma ciothe muthuri guo nĩ kũgũrũka rĩu nĩ inyuĩ mũtuĩkĩte mĩario ya itũra na githĩ tigũthiĩ gũthiĩ ũtere muthuri guo mũtuĩkire kĩmene itũra igima no cianyu ciaragio nĩcio inyuaga cai na andũ ciana ciake nacio baba wanyu kaĩ athũkĩte mũtwe dadi wanyu rĩ karĩ kĩo gwathũkĩte nĩkĩ gwathire na mbere nĩkĩ baba wanyu araka rĩu menegene mau mothe kĩrĩa kĩngĩatũmire manegene mau mothe mathire na mage kĩene harĩ Nuhu no gũkorwo nĩ akunĩkĩtwo nĩ wega wa Ngai mwathani arogocwo nĩ mũkunĩke nĩ wega wa Ngai koguo na maũndũ marĩa mothe mangĩario nĩ andũ Nuhu ndangĩhota kũmaigua ona angĩmaigua no moimĩire gũtũgũkũ makaingĩra gũkũ matirĩ hĩndĩ mangĩthumbũra ngoro yake na nĩkĩo gĩatũmire Nuhu akahota kũnyitanĩra wĩra na Ngai arute wĩra ũrĩa warĩ plani-inĩ ya Ngai na acoke kũgocithia Ngai hiwa kũhinga rĩ nĩ ngwenda mwĩcirie ũhoro wa Jesũ thĩinĩ wa Johana 16 rĩ kamwari ka 31 rĩ mũndũ gwĩtwo Jesũ rĩ akĩra arutwo amahe horo akĩmoria rĩu nĩ mwetĩkia akĩmera nĩ hetha ĩgũkinyĩrĩra na inyuothe nĩ mũrĩhurunjũka o mũndũ na njĩra yake na nĩ ndetigwo ndĩ nyiki ĩndĩ ndirĩkorwo ndĩ nyiki tondũ awa arĩ hamwe nani mwathani arogocwo atĩ no gũkinye handũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũreka we andũ magũtiganĩrie nginya andũ anyu magũtiganĩrie
nginya we mwenyewe wageria kwirora ukarigwa atirĩ kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ wau ndigĩtwo ndĩ nyiki. No angĩkorwo wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua ũpweke, ndũkaigua wĩ wiki, nĩ ũrĩmenyaga wĩna Ngai tondũ ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩtũraga hamwe nawe. Koguo nakorwo andũ othe mathiĩ-rĩ, we ũgũtũra ũrĩ o Ngai, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenya nĩkĩĩ kĩa bata, tondũ mũndũ wa thĩ nĩ wa gũgũtiganĩria. Mũndũ wa thĩ arĩ onawe rĩrĩa wĩna kanyamũ kangĩoywo, mũndũ wa thĩ arĩ onawe rĩrĩa mũraiguithania, mũndũ wa thĩ arĩ onawe rĩrĩa mĩario yaku na yake ĩratwarana. Na nĩkĩo mũigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ mũndũ tũtarateithania tũtingĩtwarana nake. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ na baida harĩ we-rĩ mũtirĩ na bata nake. Na rĩrĩa andũ arĩa marĩkinya hau-rĩ, Jehova Ngai nĩ ũndũ wega wake nĩ ũgũkunĩkĩte-rĩ, meciria maku matirĩ hĩndĩ mangĩmena mũndũ andũ acio. Mwathani arokumio. Andũ marĩonaga ta wĩ kĩrimũ tondũ onacio magũtiganĩirie, onacio marĩtie ndeto ciaku, arĩa wawĩciria ũhoro wao nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũrĩa ũgũkunĩkĩte, we ũrĩkoragwo na thayũ na ũrĩkoragwo na kũmenda, ona makarigagwo atĩ kwa ataiguaga ũrĩa tugaga ndeto ciao na twaria na nĩ aramenyire nĩ tũraririe-rĩ, kaita mũturaga tondũ we ũrĩ ona thayũ na no ũkenete, no nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ igũkunĩkĩire. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Nĩ twagũthaitha Mwathani atĩ tha ciaku na wega waku Ngai itũũra itũkunĩkĩte na itũũra itutongoragia, na nĩgetha ihinda rĩrĩa Jesũ witũ rĩcoka tũrĩkorwo Ngai witũ tũrĩoneka ho mũtĩ-inĩ wa muoyo. Gĩtũteithie no tũrathime, tũteithie Baba gũthiĩ na mbere na gũtiga mothe, kwendia kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nĩgetha twĩgwatĩre wega ũyũ, kwendia maũndũ ma mwĩrĩ o marĩa twĩ namo, gũtigana namo mothe Mwathani, kana nĩ marata kana nĩ marĩkũ, biacara ciothe Ngai itarĩ ciaku tũteithie gũtigana nacio, na nĩgetha twĩgwatĩre wega ũyũ, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Mwathani arogocwo. Ini tũe kĩo kĩa Ngai. Na hau tũgũthomagĩrwo nĩ ndungata ya Ngai na gwĩtwo wakĩambĩrĩria mũhari wa 8 mũrango 3 mũhari wa 8. No Nuhu agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ ihoya rĩakwa tĩ onawe nĩ ũngĩtuĩka wa gwĩka atĩa, wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Na mũndũ etĩkĩrĩkaga tondũ he handũ eikarĩtie, ũraikara na andũ abuthu, andũ oru no ndũganaine nao, no we nĩ wĩigua kuma kwĩ Ngai na nĩ wĩikarĩte kũringana na ũrĩa Mwathani endaga ũikare, nĩgetha ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. No kũikaraga Baltimore, andũ aingĩ arĩa matarĩ maigua Baltimore meciria maigua karĩte kũu wega thaka mũno, mageciria nĩ kũndũ kwega mũno kũrĩ andũ wega tu megĩtĩo. No hĩndĩ ĩrĩa ũingĩra itũra rĩrĩ ũkona ĩkahĩtĩtie, gũkũ nĩ kũgwetaga ũguo. Ngai aromũhe wega wake na mũrotuĩka ya kwendeka maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ makinya mahinda mangĩ ma kwĩhanda indo, nĩ tondũ Biblia twĩraga atĩ twathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũtikanathiĩ moko matheri, na Ngai athiaga agakũrathima na akandathima nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo. Akũhe kĩndũ nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Ona hĩndĩ ĩrĩa aheire mũndũ gwĩtwo Ibrahimu gatũrũme na agĩta Jehova Jaire, andũ mataũraga kiugo kiuga atĩ nĩ Jehova ũrĩa ũheanaga. Aca, aigaga nĩ Jehova ũrĩa ũheanaga nĩgetha kĩrĩa akũhe ũmũcokerie kana mũtungate nakĩo. A Jehovah who provides for himself. Bwana asifiwe. Ũguo akũhe kĩndũ ti gĩaku tu we wĩgangare nakĩo kana wĩonanie nakĩo, no nĩgetha ũtungate Jehova nakĩo. Mwathani arogocwo. Koguo wĩmenyerere kĩrĩa Ngai akũhete, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ gĩtũmi gĩa kĩndũ kĩu akũhe, kana nĩ ũũgĩ, kana nĩ kĩrũgamo kĩega, kana nĩ ũtonga, kana nĩ maũndũ o kĩrĩa gĩothe akũhete, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ angĩagũkũhe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũtuĩke wa kũmũgocithia. Koguo nĩ wega ũkerora na ũkĩũragia Ngai nĩkĩĩ Mwathani ũhete nĩgetha ngũcithie nakĩo. Tũtanaheana nĩ ngwenda kũmũririkania o kiumia hwaĩ-inĩ
thaa igiri ni tucemanagia tukahwera ciana na onaguo muthenya wa keri niguo Jumaine thaa igiri cia hwaini tuhoyagira kanitha na kanitha uyu tuhoyagira ni kanitha wa Ngai thi yothe tukaririkana ari na ithe witu aria me guku na aria me mabũrũri mangi agira twetanirio nao nigetha wega wa Ngai ona umakinyirire naguo muthenya wa gathatu thaa igiri na nuthu cia hwaini onaguo tucemanagia tukagĩa na ngwatanĩro na tukahoya wikorwo wi hau na no wende kunyitanĩra hamwe na ithui no twaririe nigetha tukuhe namba ya mutambo nigetha onawe ugakorwo ukinyitanĩra hamwe na ithui tuheanaga na njĩra nyingĩ nituheanaga na mutambo wa Gift ungithie mutambo-ini ucio wa Gift no uthie urore Ebenezer Grace Worship Center mutambo-ini ucio wa Gift na wona waingira hau ni ukuona mbica ya pastor na no uheane kiria Ngai agiguteithia uheane kana uheane na Zelle ni Ebenezer Grace Worship Center @gmail.com iyo niyo email tuhuthagira Ebenezer Grace Worship Center @gmail.com na no uheane na cheki no utume cheki kana hiyo tuone kana utware bengi nutigaga mbeca itagwo cheki na uge ni ukwenda kuheana kanitha wa Ebenezer na namba itu ni 819 koguo rekei tuine rwimbo tukiheana indo iria tukire nacio tukia kirathimo 427 rucine tuhande mbeu cia wendani na miaraha ona hwaini nario kei turugame na iguru tuine rwimbo ru nigetha tutuike ya kuheana na ndiamenyekana he mundu ungikoi na wira kana undu ungienda kuongerera na githomo tanjigiriria thaa 7 tuthiga ithaa rimwe tu githomo kia ikuyu kuma thaa 7 mathaa ma New York nimo Eastern Time nginya thaa 8 andu aria maiko me California makona thaa ciao andu me Europe me thaa ciao aria me Kenya na Africa me mathaa mao tofauti no ni thaa 7 cia New York kana Eastern Time Lucine tuhande mbeu cia wendani na miaraho ona hwaini nario Yesu nietereire riria tukagetha tukamurehere magetha maitu twarehe maja tugakwena muno twamurehere tware maja tugakena muno twamurehere tuhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu ona kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tukamũrehere magetha maitũ twarehe maja tugakena muno twamũrehere twarehe maja tugakena muno twamũrehere handĩrai Jesũ na mũmũrĩrĩre ona muona thĩna kana gĩakĩkĩ twarĩkia kũgetha nĩ agatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe maja tugakena muno twamũrehere twarehe maja tugakena muno twamũrehere rekei tucokie ngatho nĩ tondũ wa mĩgethi Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga mwathani rĩera rĩega ũgatũhe muoyo na ona muoyo twĩnaguo nĩwe ũtũhete ũgatũhe rĩera rĩega ũgatũhe thayũ ũgatũhe meciria mega ona mĩĩrĩ ĩtarĩ mĩrwaru ona ũgatweheria cianangi na mĩrimũ ona maũndũ mangĩ mangĩtũthũkia nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũhotithagia gũthiĩ mawĩra ona tũgathiĩ mĩgũnda-inĩ itũ ona ithaka-inĩ ona tũkahota kũrĩithia nĩ tondũ wa tha ciaku na tũkona rũboco rwa o mũthenya
nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩa tũcokire gĩothe tũhotete gũcokanĩrĩria nĩ tondũ mwathani nĩwe tũhotithagia. Nĩ wega nĩ tondũ wa indo iria irehetwo nĩ igatũmwo nĩ andũ aku Ngai nĩgetha igocithie rĩtwa rĩaku na igũtungate. Tũrahoya mwathani ũririkane o mũndũ o tũrĩa kiugo kiugĩte atĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ akahanda no kĩo akagetha. Ũromaririkana Ngai, ũrotũma ũthiũ waku marĩre kũrĩa guothe mathiaga na kũrĩa guothe marĩmaga, kũrotuĩka gwa kũrathimwo nĩwe, na marotuĩka a kũrirũka ona kũgacĩra me bũrũri ũyũ ona kũrĩa guothe mangĩthiĩ, reke mangĩtuĩka a kwendeka nĩwe ona kwendeka nĩ andũ arĩa matindanagia nao. Nĩ wega mwathani tondũ nĩ ũkũmarora na maitho maku marĩ tha. Ona irio ici ciaheanwo mwathani nĩ gũciamũkĩra na nĩ gũtuĩka mwathani nĩ gũtũma onacio mwathani cihũthĩrwo maũndũ-inĩ marĩa mangĩgocithia rĩtwa rĩaku nĩgetha andũ makũmenye arĩa matakũĩ na mahinda matuigane. Thengiũ o rĩngĩ na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hanacokia ngatho. Amen. Mwathani rogocwo nĩ twarĩkia service itũ. Rĩu nĩ tũkũrĩkia na rwĩmbo rũngĩ tukiririkana gĩkĩ nĩ kiumia kĩa Thanksgiving. Bwana asifiwe. Nĩ mwaka ũrarĩka, twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. O harĩa ũrĩ mwathani rogocwo. He andũ mangĩthiĩ mone ũkĩina mũno moige wĩinaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ wĩra mwega. Haleluya. Angĩ makia wĩinaga nĩ tondũ wĩ mũthuri mwega ũtakũhũraga. Hihi we ũraina tondũ wenga wĩna maratathi kana ndũrĩ. Mwathani rogocwo. No bibi atĩrĩrĩ, the joy of the Lord shall be your strength. Atĩ gĩkeno kĩa mwathani Jesũ nĩkĩo gĩkoragwo hinya witũ, ti kĩrĩa twĩ nakĩo. Atĩ ona ũngĩtwarwo njĩra kana twatwara mũndũ wetagwo Petero atwarirwo thĩiniĩ, no ũkũhũra ndarama nau-inĩ abungu arĩa angĩ marigagwo atĩrĩrĩ, nake ũyũ nake nĩ kĩ? Mwathani rogocwo. Kuo tũkĩcokeria Ngai ngatho, tũtamũcokeria nĩ tondũ wa kĩrĩa tũrĩ kana tũtarĩ, tũramũcokeria nĩ tondũ nĩwe mũnene wa indo ciothe, nĩwe mũheani wa indo cio, agatũhe mwaka ũyũ tũkaũthiĩ tũkaũhũthĩra twakinya nginya hau tũkinyĩte, tũtigarĩte mweri ũmwe tũrĩkie mwaka ũyũ. Icio ti tha cia Ngai, tũkamwĩra nĩ thengiũ. Ona ciana citũ ona tũciarĩirwo nao mwathani amamenyereire na akamarĩra. Mwathani arogocwo. Ona arĩa makoragwo hihi matekũigua wega mwathani athiĩte akĩmamenyagĩrĩra na akĩheanaga mbeca cia ndawa na akaheana ndawa. Arĩa mahotete gũthiĩ thibitarĩ na makathondekwo na makahona nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Twakorwo twĩna gĩtũmi kĩega gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na tũtige kwĩiganania kana kwĩringithania na andũ arĩa angĩ. Tondũ ũkanjia kwĩringithania na andũ arĩa angĩ nĩ ũkwanjia kuona ta ũkĩrĩtwo nĩo, na gũtirĩ hĩndĩ tuombirwo tuiganaine nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ he angĩ mombirwo marĩ atumia na angĩ athuri, no Ngai nĩ oĩ atĩa gĩatũmire amombe ũguo. Angĩ marĩ araya na angĩ marĩ akuhĩ, angĩ marĩ atungu angĩ ona marĩ aceke, ona mangĩrĩa ta matingĩtungua. Why? Nĩgetha magocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo o harĩa ũrĩ ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ona hĩndĩ mũgũcemania na andũ anyu handũ ha kũrĩa na tuna story tu mũkaya story mũkĩra Ngai nĩ thengiũ. Mwathani arogocwo. Kũngĩra mũteithia na aromũrathima mũgĩthiĩ na mbere na kũmũgocithia na kũmwĩra nĩ thengiũ. Reke tũrĩkie na kĩrathimo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa service ĩno, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twaigua, ũgĩtũteithia mwathani kũrũmia kĩrĩra kĩu twaheo na makĩria ya mothe gũkwenda ona kwenda mĩgendere yaku Ngai. Nĩ tũngĩhoya mwathani ũtũingĩtũthiĩ na mbere na gũtũhingũrĩra mĩrango ya igera, nĩgetha mwathani kũrĩa guothe tũngĩtũhingũrĩra tũthiĩ, nĩ tondũ twĩraga atĩ mũrango ũhingũrĩte gũtirĩ ũngĩhinga na mũrango ũhingĩte gũtirĩ ũngĩhingũra. Mwathani tũmenyithie mĩrango ĩrĩa ũhingĩte tũtikae kũmĩgeria kũmĩhingũra, na kũrĩa ũhingũrĩte mwathani tũkamenya nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmĩgera. Na tũngĩhoera andũ yaku Ngai ona wiki ĩno ĩ mbere ũngĩmateithia na ũmarathime ona ũmatongorie, reke mangĩtuĩka kwendeka o tũrĩa mwathani mũndũ gwĩtwo watuĩkire wa kwendeka maitho-inĩ maku, na maũndũ wa mothe mekaga mwathani mangĩtuĩka ma kũgacĩra. Ona andũ aitũ mwathani ũromaririkana, reke mwathani mangĩtuĩka akĩrathimwo kũrĩ ithuĩ ona ithuĩ tũtuĩke akĩrathimwo kũrĩ o. Ona kũrĩa guothe tũngĩthiĩ mwathani tũtongorie tũteithie nĩgetha tũgũcithie rĩtwa rĩaku, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya ona tũcokie ngatho. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wĩrani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru kĩrĩa gĩthũrũ na igũrũ ciothe tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũkuina rwĩmbo 280
283. Bwana asifiwe. Magari ni maingĩ ici ciatũmwo 283 ona mwathi mũkĩmenye magari ni maingĩ no mwathani egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe. Tondũ twĩhokete ũrĩa mũhotani. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkona, no tũtigatorio tondũ twĩna Jesũ, nĩarĩtũhithaga ithagũ-inĩ rĩake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ndiegũtuĩkania kĩrĩti gĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngaririo maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Niĩ nĩndĩrĩtua gũtũũrĩra Jesũ, ũcio wandutire mũkuru wa nduma, nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, nginye gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngaririo maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndoraga mwathani mũtharaba-inĩ, ngona ũkirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie, ngongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ndiegũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngaririo maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ, matingĩtũtoria twehoka Mwathani, tondũ tũrĩ a ithe ithagũ-inĩ rĩake, arĩtũheaga gĩkeno na thayũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ndiegũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngaririo maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Maũndũ manene marĩa tũigĩirwo igũrũ, matũ maya maitũ matirĩ mamaigua, maitho maya maitũ matirĩ mamona, no ningĩ twatoria no tũkona mothe. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ndiegũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngaririo maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Tiga gwĩtigĩra imakania cia thĩ, wĩhoke Mwathani nĩwe hinya waku, agakwehereria mĩtego ya ngoma, nduma yatumana nĩwe ũtheri waku. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ndiegũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngaririo maithori, kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Thengiũ na mũtungatĩre Jesũ.